na workmates. David Chege kuma itura-inĩ rĩa Toriro Gatundu ya mũhuro nĩ ũmwe wa makĩria ma andũ 40 arĩa makuĩte kumana na nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na borithi. Mathiko make ũmũthĩ makĩrehe hamwe Akenya arĩa mekũihũirwo nĩ kĩeha. Justice for David Chege. Justice for David Chege. Chege akuire tarĩki 25 mweri mũthiru thutha wa kũhũrwo rithathi arĩ nja wa nyũmba ya icirĩro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna na ũrĩa wacokire gũteanĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Aciari matagĩrĩirwo gũthika ciana ciao. Ciana icio cithikaga aciari na nĩ tũrathika ciana nyingĩ mũno na ciana icio rĩ citiarĩ na ũru ciakuĩte federa cikĩhũrwo rithathi na thirikari ĩno rĩ ndĩrauga kĩndũ kĩa bata erauga atĩ borithi marutire wĩra mwega nĩ kũraga ciana no nĩ ũndũ wa ciana icio nĩ ũndũ wa ikuũ icio cia ciana icio bũrũri witũ nĩ ũracenjirie biũ. Methaĩte na federa ya bũrũri aria mathiko-inĩ maya magathĩrĩria Chege ta njamba ya kwĩrahĩrwo amu arakuire akĩrũĩra ihoto na ũgacĩru wa bũrũri wa Kenya. Was a pillar of our family, known for his humility and reliability, as you've all heard from the tributes. His selflessness and readiness to help in any situation made him a hero. Chege no ũrĩa ũrarĩ mwarimũ wa ciana kanitha-inĩ acakaĩtwo ta mũndũ ũrehotete harĩ gũthingatĩria kĩhoto kĩa andũ othe kĩeha na maithori ikĩihũra bamĩrĩ yao na kanitha makiuga muoroto wake wa ũkinyanĩria iroto ciake ndũnakinyanĩra thutha wa kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Every teacher has their own personal memory of how they related with him and we will forever treasure the moments we shared with him. Atongoria ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya mamenereirie thirikari-inĩ kwaga gũkania borithi gũtiga mĩtugo ya kũnyamaria na kũhaithia arũrũngani arĩa maugĩte makoretwo makĩrũrũngana matarĩ na matharaita mothe. Lazima tujue ni nani, kwa sababu serikali haijashindwa hivyo. Kila siku tunaona vijana wanashikwa, wanapelekwa mahakamani wakishtakiwa kwa kila aina ya makosa. Lakini wale polisi ambao vijana tayari pia wametoa zile video kwa social media, hakuna hata mmoja hivi leo ambaye tutaambiwa amechukuliwa hatua gani. Na there's open evidence. Uzuri wa Gen Zs, they don't just accuse you, they also present evidence. Kuma itura-inĩ rĩa Toriro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. The glorious and the great God